Arutani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mateteirwo makorwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩa nyongerera ya mĩcara nĩ ũndũ wa kũruta wĩra kũndũ kũrĩ na ũritũ na ũguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ya wĩra. Agĩikia rĩtana rĩrĩ thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Togonya, mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ augĩte atĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoragwo kĩgũmĩirwo nĩ wagi wa mbura na ũguo gũtirĩ na indo irĩmagwo gũkũ. Onawe nĩ ũreyonera riũa rĩrĩa rĩ gũkũ, gũtirĩ kĩndũ kiumaga gũkũ, na nĩ ngoretwo ngiuga 77% of Mwea constituency is semi-arid. Na nikio ndĩra push twĩkĩrwo in that category of hardship areas, not just for the teachers, for everybody who works in Mwea and even for the children of Mwea. Nĩketha okorwo nĩ kĩndũ kĩrabeanwo andũ makoma Mwea magĩkĩrio, tondũ gũtirĩ kĩndũ menakĩo gũkũ, gũtiumaga kĩndũ, nĩ ũrona riũa rĩrĩa rĩ gũkũ. Maingĩ augĩte atĩ arutani aya nĩ mageragĩra mathĩna-inĩ maingĩ makĩruta wĩra, na ũguo thirikari nĩ yagĩrĩire kũmarũmbũiya na njĩra ya kũmahe nyongerera ya mĩcara nĩ ũndũ wa kũruta wĩra kũndũ kũrĩ na ũritũ, kuona atĩ aruna a gĩcigo kĩrĩa mariganĩtie kĩa Mbere nĩ makoragwo makĩamũkĩra marĩhi maya. That is not fair. Mbere South na gũkũ rĩ difference yĩko. Gũkũ nĩ Mũrindũko tũrĩ, na Mũrindũko is big enough to be a constituency on its own. Ũngĩrora rĩu kĩrĩa ward ta Mũrindũko nĩ nene nginya gũkĩra constituency ĩtagwo Ndia. Mũrindũko, it is almost the size of Mbere constituency, na nĩ ward ya Mwea. Na nĩ ũkuona atĩ tondũ nĩ twagayanio nĩ Karũĩ ũguo, acio nĩ maraveo benefits na aya matiraveo. Kaĩ gũkĩwanda na wa mũgongo. Ona Mwea nĩ ĩkĩrwo kategori-inĩ ya kĩrĩa hardship allowances. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ Joseph Kinyua nĩ anyitĩte mbaru ndũmĩrĩri ya mũmbunge ũyũ, akiuga atĩ nĩ ndeto ĩgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra. Ona tiga mwaka ũngĩ, o mwaka ũyũ tuheo hardship tondũ rĩu ngĩrora kinya way of traveling, the area itself. I worked in Makueni, and some of the parts of Makueni, they are even greener than this place. This place is totally hardy, it's very dry, and the area they do it, the better. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Togonya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.